Good. Thank you. Ũgethi na mbere na kwĩrorera Inooro TV gũkũ nĩkuo ngwĩraga titakuo kumagwo. Tabarĩra no Inooro rũcinĩ ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kothi kana gĩthomo gĩkoniĩ mawĩra ma mĩkawa hamwe na ũgendi. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na thĩinĩ wa studio twĩna Charles Gakuu. Charles Gakuu nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩtagwo Air Travel and Related Studies ikoragwo weru taringi Karen goko Nairobi. Ani areketie gukinya studio nigetha atuteithie ithuĩ aciari na atuteithie ithuĩ tunyoteire githomo kia muthemba uyu uria tugwika na kuria tuguthomera na anjiraga no ciringi 1,000 tu kwa muthenya kuria kunyua na gukoma nginya guthoma ugithomera Air Travel and Related Studies ikoragwo Karen Oko Nairobi. Charles Gakuu, wewe kana karibu sana. Akagethe. Gukwirwo atia? Horo wa rucini. Ni ndi mwega. Ndaigua you are very good student. Komenya Karen. Na 1,000 muthenya. 1,000 muthenya. Riu no akenjerire uguo. Ina irio ina gwa gukoma. Ina maundu mothe. Ina maundu mothe. Good to see you. Long time. Mieri ĩrĩ tutionanĩte. Na nyendaga hindi ciothe gukaga guko niguo. Andu makamenya horo wa maundu ma tourism na training. Niguo. Kaingĩ nyonaga ndi gogoyo ndikura ready no kinyandika message ukanjira we Marumanet ndikura Laikipia kuu nikuo gwitu nikuo mucii hakwira Olmoran Olmoran ino ererwo kuma gwitu guthi Olmoran ri ni kilomita 25 kaiguha niki kiraria kiria kingi tondu riko ne mucii ndaikie mwe tu ngatha tuingire kama utuge atiriri thirikari irehe ugitiri kundu kuu niguo andu macoke hamwe andu mendane andu maiguane na horo wa siasa uthire niguo turute wira tukurie Kenya na don't forget kuni ni thiini wa Laikipia Conservancy nyamunira umia ageni matiguka tute foreign exchange koguo giti kindu kiega ta thayu wa Kang'ethe so Conservancy ni kuga Conservancy ni kuria nyamu cigikaraga no mainly ikoragwo iri privately owned mundu akoya mundu akoya nyamu githaka-ini giake agaciroraga no ikire ithia natural habitat ta gucihe irio na kina maruta macio ko ni kwenda githaka kinene we niguo hote kutaga getha nyamu ihote kurimutha ko aya thengio gucihe kana riaku ni riega muno rucina rwa muthe kuri atongoria na thirikari ndirarora metha-ini ngona wina iheo woka nacio ni ngerenwa iheo uhetwo ci haha na ngoda tuci utwire o kimwe ni kuga atia na gucia tukwanjia na giki kia nguhereria giki kia nguhereria ugithoma imwe no cio eno ngerenwa Kamauri yumite kundu gwitagwo International Air Transport Association IATA makoro mari kuria Montreal Canada ni kiama kia ndege ciothe cia thiini wa thi Kenya Airways, Qatar, Emirates ndege icio ciothe, South African Airways, British Airways, Delta, American Airlines ciothe the members are International Air Transport Association kiama ku kia ndege icio nikio gituheaga ngerenwa tondu nikio gitwetikiretie tuthomithie ciana maundu ma ndege maundu ma kwandika tigiti cia ndege maundu ma cabin crew maundu ma medical ya ndege ya cargo macumagi riu matura colleges iria ireka wega thiini wa na harĩ thiini wa Africa no college yakwa Air Travel and Related Studies. Thank you muno bwana Charles Gakuu. Ino ni ngerenwa imwe ya iria Charles Gakuu mahetwo kuria kwa Air Travel and Related Studies Center na ni waigua ahetwo kuma kwa IATA ni tondu wa thukuru ino gukorwo igitambũrĩkana nginya ikiro cia kimabũrũri na ne gukorwo agitariria ona ngerenwa ici ingi ino no imwe ya iria atariria nigetha nawe mwiroreri we muciari ona we murutwo kwenda kuongerera githomo giaku ukorwo wagia na kanya ga gutuma kiuria o giothe ungikorwo wina kio undu o wothe ungienda gukorwo ugitaririo ukonie kothi ici cia mĩkawa kothi ici cia uhoro wa ũgendi kiuria kiu kana maoni macio SMS yo iguka kwitukira 22488 Charles Gakuu twinake guku kwa ihinda iraya tondu nginya endere kinya ithaa riri ringi uguo na ndagika ta 20
ne gukorwo haha ni tondu waku mwiroreri nigetha agucokerie kiuria kana ciuria o ciothe iria ungikorwo wina cio ni akorwo atutariria uhoro wa ngerenwa imwe ya kuma kwa IATA. Riu atutaririe uhoro wa ngerenwa ino igi. Charles Gakuu ni ndanyita ngerenwa igi haha na onayo ndarora ndirona ino ni ya 2011 o mwaka tiga o last year na last year but one they thought the Paris France kwa ngerenwa teno covid igiuka mwaka uyu naguo utukire wa 2021 ni njirite ngerenwa o teo ndathia kumega kuria Montreal Canada no utiragithie wa kang'ethe no kwa hinguka ni nguthie ngwenda kuga atiriri hari Africa no college wa Air Travel and Related Studies Center urero watuika Premier Circle member ukaheo ngerenwa tano kuma kwa International Air Transport Association o mwaka ogera how the kang'ethe ni kuona no sainite ngerenwa yo haha the dona sainito ni Vice President Human Capital IATA aletwa Guido Guido ni Italian no Italian Guido Gianasso egacoka ningino isainitwo na mundu uretwo Ismail Albaithani oyo ni Head of Distance Learning ITDI IATA o mwaka ni heagwo ngerenwa ici tondu wa wira mwega kabau ni wira na 29 years experience maundu ma mĩkawa maundu ma ũgendi maundu ma cabin crew maundu ma horo wa mĩrigo ya ndege na mangĩ maingĩ. Haya good haya tuthie iyo ingi tucithie ciothe ni cigana ni ithano ngerenwa ithano mundu onetwo ri atari uhoro munene yoyo iyo ni ya 13 ino ni 2013 no sainite hau thi ino ya sainirwo ni mundu ngitofauti tondu ino ndasainirwo ni mundu ugitwo Tony Taylor Director General and CEO International Air Transport Association IATA guti mundu munene ukira ucio IATA International Air Transport Association Canada ni kuga atiriri the courses iria ndiraheana cukuru gwakwa ni citikirikite to kuri andikani a Kenya no the Dubai Qatar kuria guothe ungithie wona nia diploma ile ciana ciakwa ciheagwo mandikagwo wira kundu guothe thiini wa thi good ati horo munini kamau ni horo munene thomithia ciana gwatuika ati ni igwika uria ngwicia hindi ino ndaheagwo ino Tony Taylor akiri okuo as Director General ngwicia ni guthomea nayo no ngerenwa o mwaka uti mundu wa njira Africa maundu ma travel tourism hospitality iyo nayo ni ingi ino nayo ya saino no muthuri ucio uretwo Tony Taylor neno ni ino rauga atia Gakundu mwaka 2012 every year ni 2012 nayo neno nayo ni ya 2010 o mwaka gashinda all of them cianjiriria 2010 2011 uguteke na 2020 ya kiheanirwo na 2021 ina kiheano ile kuone nyingi every year you have them every year gashinda congratulations thank you very much nego taburikana no ni wira murute na gwira ni ndire wa kwega kamau ni ndajire guthomithia ciana 1992 the first day of December na ndire ndakorwo ndina wira ugikuma ndarikire cukuru yakwa Kenya Utalii College no guthomithia ciana ukigo guo ngona message ya mundu wetagwo Willy Mwangi Willy Mwangi thaici arutaga wira ari ta tour guide na kwao ni all Kalau akauga thank you muno Charles Gakuu you trained me many years ago air travel is the best place to be ndemwe munetagwo Willy Mwangi Nyaga ngumuthomithia ni thomithagia every day na rĩnjũnye kuhekanya gakumahe namba cia thimu huragirwo thimu in the afternoon tondu rucini ngoro ngithomithia maundu ma travel maundu ma tourism tour guiding no kigura Nyaga akiuga Willy ni wira murute kama gwaka ng'ethe thank you muno asante otugithia na mbere na kwaria na watwira thukuru wiha cokerere wega kuria thukuru uri nigetha riu twingire kothi imwe na marehi na kiria giothe very good Air Travel and Related Study Center Karen Rhino Park Road hakuhena Karide Karen N yo tetego Karide Karen N no ucio tithina tondu tukona shuttle itu kuma Karen Shopping Center tukoya mundu oka kwika inquiry tukamurehe o cukuru koguo
the location is there. When you go to Kare, ni kodu kufashiri, ni kodu kwega. Sukuli zone full boarding. Tutiyaga day scholars do are kamau. Kumathomithia mitugo. Okay. To diploma cio rĩu angĩaria ũhoro wacio. Ona mĩtugo mĩikarĩre tondũ maũndũ maya maitũ ma tourism mendaga maũndũ maingĩ, nĩ mendaga maũndũ maingĩ ma kwenda tũrore. Kũiga mathaa, kwĩhokeka, gũkorwo ũrĩ mũtugi, maũndũ ta macio. Mũndũ mwendia andũ, mũndũ ta kwĩenda atĩ nĩ ũkwĩrwo mũthĩ ũrute wĩra kinya mathaa maya nĩ tũkũgera mathaa mangĩ merĩ ũgetĩkĩra. Koguo na mũndũ ũkĩrĩ mũtheru, mũndũ mũigĩrĩrĩku, mũndũ ũrenda andũ onake. Koguo maũndũ macio mothe rĩ ti ma diploma-inĩ matheri nĩ maũndũ makwenda onamo tuikare na ciana icio tũmathondeke nĩguo akorwo na diploma yake na maũndũ macio ndagweta. Na no ngiri ĩrĩa kana harĩ mbeca ingĩ? O ngiri ĩyo ĩmwe rĩ o mũthenya rĩ ena gĩa kũrĩa na nĩ ũkĩũĩ tũrathomia ũhoro wa mĩkawa nĩ kĩndũ kĩbacĩrĩre. Guo ti kũrĩa irio ciana nĩ mũrĩre mwega. Mũrĩre mwega. Machef nĩ kuo moimaga. Exactly. Na ithuĩ nĩ kĩo tũthomithagia 5-star hotels. Andũ aitũ marĩ gũthoma manjia kũruta wĩra 5-star hotels. Koguo nĩ kĩndũ kĩega. Breakfast ĩkĩrĩ ho, cai wa thaa inya na snack, lunch bacĩrĩre, 4 o'clock tea kĩndũ kĩega na dinner kĩndũ kĩega. Icio nĩ irio magagĩthoma international qualification. Kuma hau maikaraga marĩ erĩ kana tũrumu na maĩ nĩ mahiũ. Kuma hau nĩ international qualification. Koguo o ngiri ĩrĩkũ? O ngiri ĩrĩa ĩmwe. Rĩu tũkarĩ kothi ici ciĩtagwo atĩa? Ithomagwo ihinda rĩigana atĩa? Kothi icio ciothe cia mĩaka ĩrĩ. 2 years. All of them cia mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ ndũkĩrĩ diploma, tũtirĩ degree, tũtirĩ university. No nĩ ũkĩũĩ tũrĩ TVET na nĩ wamenya ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire maũndũ ma TVET, Technical Vocational Education Training. This is what ego transform Kenya, TVET, Technical Vocational Education Training. Rĩu rĩ courses ithathatũ kama ya mbere rĩ nĩ food production, culinary arts, no wetagwo ũguo culinary arts, andũ a kũruga, PC. We train chefs. Chef ni kuga chief. The chef of kitchen, the chief of the kitchen, the boss of the kitchen, chef de cuisine. Wira wake ni ũrĩkũ Kamau? Ni kuruga irio ciothe cia thĩinĩ wa thĩ. French, Italian, American, Japanese, African, Chinese, irio ciothe tondũ wa rĩrĩ tuonaga ageni kuma thĩinĩ wothe. Ageni moka kuma guothe. Mũgeni ũcio okorwo oimĩte Italy arĩa pizza gũkũ Kenya no tarĩ arĩa kũrĩa kwa Milano. Okorwo nĩ irio sushi o tarĩ arĩa kũrĩa Japan noguo ihana. Koguo ũcio nĩ mũndũ very very highly trained. Atĩ mũndũ ũcio akiuma gwitũ no ũrute wĩra anywhere in the world, in any 5-star hotel. Miaka igana? Miaka ĩrĩ. Kothi yake nĩyo nĩ ĩretagwo hotel management. Andũ aya nĩ mekwenda mũndũ kũhota kũma manage. Manager wa mũkawa, no ta principal wa cukuru, korwo akĩmenya all the various areas cia mĩkawa. Kitchen kũhana atĩa, reception ihana atĩa, housekeeping ihana atĩa, staff akwa mahana atĩa, restaurant, bar, maũndũ macio mothe. Ũcio nĩwe manager wa mũkawa. Na twari horo wa manager wa mũkawa wa a 5-star hotel. Nĩjo nĩwe atĩ our hotels are classified into stars. 5, 4, 3, 2, 1 within that. Tũtirĩ igũrũ wa hau. Only one. 5, 4, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. There's no 6-star hotel. But there is a 7-star hotel. Tago Burj Arab. Kũrĩa Dubai. Tũnatũthiĩ kang'ethe. 7-star. Tũgĩkome, tũrĩhe mũndũ ngiri ciake magana merĩ tũkorwo tũiguĩte wega. Na nĩwe Kamau atĩ na ciana 18 thomithĩtie igathiĩ kũrutĩra Burj Arab Hotel. Mũcara wa ngiri 1,500 US dollars kwa jiarĩ nĩ kĩndũ kĩũru Kamau. Kĩndũ kĩũru. Chefs. Ngiri 1,500. $1,500 a month. Ngiri gana rĩa 50. Ngiri gana rĩa 50. Mbeca njega nĩ ngiri wa kwanjia. Nĩ ũhetwo irio
tondu kiri chef kiri agoku wa ukoma na transport yaku ndikiri o haria tondu ni kita ndurake no gekwaria koguo icio na ni cia gutumaga mucii ni cia gutumaga mucii na kwi kindu gitagwo service charge kamau mikawa-ini on the 15th of every month all the revenue ya mukawa ucio mweri ucio ri 10% ya revenue yori iganagirio staff members acio othe aya niguo gwikago so handu wa 150,000 ukona mundu ucio ni arona ingi over and above ile 150 70 80 okay wira wa mikawa the kiedio mweri ucio mweri ucio othe ni wa mukawa 10% igacokerio arutia wira itagwo service charge kai maundu mai matangi kwa kundu guothe nayo ni different na tip tip duke ni individual tip yo ni individual ni ya customer akena uri akena akona reke ngone akunegere ngirio kana kunegere those $20 kana 15 sterling pounds kana 18 euros kana 10 dirham kuligana kulela kiruta wira icio ni kothi citu igiri bishino matipagwo nao ni mari tip box yao na ona ko mationaga ageni muno na nigio twekiri horo wa service charge niguo ona uria utakwoneka ni ageni ri ona kenya contribute re kuruga irio cio ciraheo mugeni agakena ri ona kiakioneki akona kindu kuma hari 10% kumo horo wa bia mukawa-ini ti thina aca andu nio matoi horo wa mikawa muno ti ataukire no ni kundu kwega na ni maundu mega makoma magithira mbere mikawa-ini na indo ciekuo no bidii kama ujuga atiriri passion ndugokia ati tondega ugakuonega ati mikawa yo ni miega na kwina bia njaga we ni ukwenda aca akondo endete ni ukuremwo no andu aingi thomithitie ngamahe passion kiyo nako ai na half passion ngamikira passion ni njaga agakena meteithagia muno very mundu ongagirirwo atia passion guest speakers ukarehera andu guest speakers makamari andu marathomera gwakwa kana andu angi international chefs ukamarehera makaririo nio makona aya ikweri urwo guthiaga no ukacoka kumatwara mikawa-ini yo makona uria ukoragwo wira uria urutagwo kana Kempinski kumatwara kuu guothe makona iyo ni hotel management na food production those are the two courses to heanaga thini wa mikawa utuke courses cia ndege ugendi tuhaicio na ya mbere ni cabin crew ni umonaga aria makoragwo ni araihu nyara ihea kindu gia kuria na gia kunywa wi ndege-ini acio andu metagwo air hostess flight attendants kana flight stewards kana stewardesses na ni both male and na female na ti andu o uguo aciari mamenya atiriri Kamau kana mwana wake ni wa kahi kana ni wa kairitu no atuike air hostess kuheana gia kuria kuheana gia kunywa ndege ira ikura iguru niguo andu acio magikinya agendi etu magikinya kuria marathi ni fresh ni marite ni manywete na magatugwo wega kothia miaka iri tukurora uraihu waku tondu tukwenda andu araihu ati marugamite haha uguo Kamau ni makona passenger uri mwisho wa cabin ya ndege iyo akienda attention utiro ukiranga ati iguru niguo one nurenda attention ari oku mwisho ni aragwita no yo no kothire tukoragwo na mandatory height na mandatory weight mandatory height na mandatory weight niki weight irokira weight ndu wa aisle gatagati ka giti kia ndege na gikiri ha gatagati-ini ri ni very slim ndu wa structure ya ndege yet turenda service ikuwa na ihenya muno ati ndege yo kuma Nairobi thi Mombasa ya 40 minutes wita andu 200 mekuho gia kuria na gia kunywa batikandire ndege kwika atia neguo iyo ni ndakiona Nderitu ndangithome iyo oyura Nderitu iyo ndagika ati na no miaka iri iri Gakuu twina gwa kiria ndu ni guthoma ni tuguthoma he kindu kingicoka guka gitagwa attachment Kamau 29 years of experience I guarantee attachment ni ndire mundu wa gukwira marwa nyita maya thie Kempinski thie kuria guothe kwenda guthie wethe attachment warikia ni ukandehera mwana cio angiaga ndagi graduate na uramunengera marwa macio ekurutia ku
guthie gwetha attachment oyo nako no uyo kirathi magathie atano magacemania kundu kumwe magietha andikani makarigwa ati kaiko jiwe koragwe hana ati ndiethagira andu attachment Kamau I guarantee industrial attachment kinya kwiteithia colleges iria ingi like minded tondu ngoragwo na more spaces than I need taragu gitwa kuhe rugano rwega South Coast the coast of Kenya as we talk now Dena Siana Swahili Beach Dena Siana Leopard Beach Dena Siana Southern Palms Dena Siana Hemingway's Watamu Dena Siana Medina Palms Dena Siana Travelers Beach Dena Siana Pride Inn just that woeta guothe tondu ciana ciakwa nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte na ndagwĩtahoro wa mĩkawa 4-star na 5-star toko horo wa ndege-inĩ rĩ ndĩna ciana Swissport which is a ground handling company ndĩna ciana DHL arĩa mekaga course ya mĩrigo ndĩna ciana FedEx nĩ Federal Express ndĩna ciana Tradewinds mareka industrial attachment I have more spaces by far than I need at any given time. Nĩũndũ wa rĩrĩ quality ya ciana tondũ kĩrĩ full boarding na nĩguo gũtwara hĩndĩ ũgatwara attachment na ngari na ngakũinũkia hwaĩ-inĩ waku okorwo ũrĩ Mombasa if you are the coast provide hostel atĩ ndũgũkorwo ũgĩtangĩka ndathiĩ wandwara coast attachment ngũthiĩ gũikara ku na the hotels the airlines can certify at the attachment from Air Travel and Related Study Center is a guarantee for the last 29 years. Nagakena muno nĩũndũ wa support ya mĩkawa na aya agi othe manandeithia. Good. Air hostess no ya mĩaka ĩrĩ onayo. Andũ ranjũria ũhoro wa grades tondũ ũhoro wa grade nĩ njaragia muno ngauga atĩ 90% of what I want from a student wenda gũthoma maũndũ maya nĩ passion no ũrenderai ka nĩ mũciari ũrakwĩra kĩrĩa gũthoma kana nĩ childhood dream kuma tene ona gĩkorwo mũndũ ararĩ na D kũrĩa ekwanjia Kamau nĩwe mataga D minus D plus certificate C minus C diploma guthi kwanjia na kĩrĩa kũringana na certificate aya tarĩ no KCSE no nginya ũkorwo wĩgĩkĩte that is a must form 4 no grade ndĩgakũmakie ta passion tondũ aya makũgĩa na grade ĩno ĩrĩ thĩ ya gũkĩra ũrĩa andũ moigaga rĩ mekũrora naku na nĩo aingĩ nĩ nyonaga statistics after every KCSE examination results nonaga kuma C minus gũthi na thĩ they about 70% sometimes 72% itiguo mathiaga ku nĩo majority that is the answer ya TVET training vocational education training authority kuhe andũ acio kanya ga gũtuĩka andũ ega na makahota gwĩteithia maica-inĩ mao koguo mũciari ono ndagetigĩre kũhũra thimũ kuga atĩ nĩagũire kũhitha mwana tondũ nĩ mahithagwo mũno agĩrĩ grade ĩrĩkũ alipata ile mbaya gũtirĩ grade tagwo ile mbaya grade nĩagĩire grade iyo nĩ history rĩu tũramate mwana ũcio nĩguo agatuĩke kĩndũ mũciarĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ wa Kenya macio nĩ meciria mega ũguo nĩguo twĩkaga gũtwĩcirĩria ciana icio aya hena ĩngĩ rĩu kothi ya kana nĩ tour guiding ĩno rĩ niĩ ndĩ tour guide Kamau tour guide we mwenyewe that is what ndathomeire Utalii College travel and tour guiding nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ageni rĩ makinya Kenya nĩ mekwenda mũndũ wa kũmuonia Kenya koguo tour guide athiaga matikio nĩkĩo mokĩte kũmemenya matiũĩ gĩkumbo nĩkũ matiũĩ na Mount Kenya mwena ũrĩkũ matiũĩ distances matiũĩ nĩ ngari tũtwaraga mwena wa left kũndũ kũingĩ nĩ kwa right na maũndũ macio matiũĩ nginya nĩ tũrakĩrwo bara matiũĩ ũhoro wa nyamũ matiũĩ ũhoro wa nyamũ citũ matiũĩ ũhoro wa maũndũ mangĩ maitũ matiũĩ mũgeni tarĩu ona niĩ ũngĩnduta haha ũndware kũndũ itarĩ ndathiĩ ta Japan rĩ ingĩanjia na kũruta kĩũĩ so the first thing mũndũ mwega ũikaire wega mũndũ smart akamakora airport-inĩ kũmanyita ũgeni akamaingĩria ngari akaintroduce wega
akamatwara campus kimenya wa mbere tokomakinya hwaini na nyonaga kule airport mundu arugamaga na kibao etagwo paging board ka make sure ati mundu wothe ureka ore ni arakuona nigetha niguo no ningi tuko tukumenya ati droya andu atatu kana andu ana tondu nawe ri andu moi riu mekumenya nake no riu wega itu ni ati turamenya droya Mr and Mrs Kamau Kangethe nieri 2 adults coming on honeymoon ogwa ona andu eri couple no ginya wiki ati o make sure ni mona mbawe iriku no ko mena twana ri acio tio uretha acio tia Kamau good ako ni easier ni uramenya niki uragira kuria riu wakimatwara Kempinski magakoma the following day Mount Kenya Safari Club Sweet Waters kuona nyamu kuniko tukona chimpanzees na so on magathie kuma hau magathie tree tops kuma magathie Lion Hill Lake Nakuru twanya marakiona Lake Baringo Lake Bogoria ndego ciaria rimwe kuma tugathie Lake Naivasha Masai Mara magathie makona nyamu that is a highlight the last night Masai Mara the last few days in Masai Mara then in the evening the final dinner makaria carnival kuma hau wake macokia kiwanja-ini this time kama uramonia unduire wa andu a Kenya nyamu nyoni maundu macio mothe miti cihuru tairo ciothe mundu akiuma Kenya araiga my next safari goka after 1 year at the same time kana let me tell my wife family yao now moke Kenya gucera tour guide niwe ukorwo ri representative wa bururi tondi niwo yate ageni mane guka monaga kambuni ira thondekere rugendo matimionaga monaga tour guide for 95% of the time mena ageni acio koguo tour guide is the most important niwe gicicio ya Kenya haya riu ri miaka iri onayo tour guide uyu ri taru tuge ura guide mundu wa kuma China ura guide mundu wa kuma Japan ura guide mu Faraja na matiaragia githungu exactly nikio gwitu okosi iria ureka no ginya we luga igiri na ti githungu French German Italian Portuguese Mandarin ari mwitaga Chinese ni adu the language is called Mandarin ruga ni Mandarin ni Mandarin niguo te mundu ucio oka kone mu China wali Mandarin akorwa ari very very much at home na eri ogirine eria emwe gwerire o muthenya twendaga andu mathome meteithie Kamau naguo iyo ni kothi ya gatatu ya kana sorry kothi ya gatano ti uria ugithondekire rugendo ru niwe wigwetwo akarogete kothi tago international travel and tourism andu aya ageni aya mayuka Kenya ri rugendo rwako ruri ruthondeke already tigiri cia ageni ciandikitwo tigiri cia ikandikwo kuria guothe marathie mikawa igwo ndagweta iyo yothe magekirwo booking ati makinya kuria booking yao iri kuo no kuma megukoma okorwo ni thavari yawe na handu marathie na ndege Nairobi to Wilson airport to Lambu eko ni thondeketwo na tigiti cio ni irihitwo mundu ucio wa othaka rugendo ru akarwo ari wa vici ndathiaga aikaraga wa vici etagwo travel and tour consultant yakairi na ndocio makiri maigana Kamau a travel and tourism na wira wa kwiyandika ungienda with a very good internet with a very good Facebook page no de mateithie mathome na meyandike kubukagira ageni ndege kumabukagira thavari o mari o kwao muci takegorie riu hende mundu araruta ageni acio ko no nginya kuona connection ya alitaga agents ugathie what we call a travel market ugathie France ugathie the US ugathie UK ukalink na andu acio ati nie de Kenya de travel agent de tour company de tour operator Kenya no nyende undeithagie ageni amenda kwa Kenya ri moka ndege ndikuaga agendi peke yake ni kuaga mirigo no ekuaga gold no ekuaga mahua no ekuaga avocados no ekuaga maundu macio mothe uraigua ngigweta kinya nyamu icio ciothe ni gukwendekana ukimenya ukoro ukimenya Kamau ati ugutwaria nawe
cargo business ĩrĩ igũrũ na 37%. We even have new courses iroka. How to carry vaccines at temperature controlled levels. Maũndũ maingĩ. Ndege ĩkuaga maũndũ maingĩ. Nĩ wonete ira ndĩragĩũkire ira. Qatar Airways. Mĩrigo. Rĩu nĩ ndonire marehe Moderna. Njanjo yoka. Ũkona nĩ wĩra. Ndakĩre Lufthansa. Emirates ndakĩrehete last week. Kenya Airways last week but one. All those. Ũkona mĩrigo yo ũrĩa ĩbangĩtwo. Ndege. Da ya ndege. Uguo nĩ tũcionaga ciĩtagwo igloo cionaga igua ibangĩtwo ũguo na kĩnaki ndege ndĩkuona fridge ndĩkuona nyamũ icio ciothe rĩu wĩra waku nĩ ku identify mũrigo wa aina fulani ũgũthiĩ section ĩno ya ndege okorwo nĩ chemicals, radioactive, dangerous goods ititho mbocanagio ndege ndĩgũkĩribũka koguo andũ aya ũguo kũrathiĩ na mbere Kamau atĩ maũndũ magĩrĩte mwena wa kago tondu rĩu andũ matiretwara China gũthiĩ kũgera mĩrigo aca rĩu ndege cia mĩrigo ikaiyũra mũno na ikaingĩha mũno. As a matter of fact nĩ ngũhota gũteithĩrĩria mũndũ wĩra kuona wĩra raithi mũno wĩkĩte course ya cargo maũndũ maragĩra ndikana wonete atĩ tũrĩ hau tũkĩaria nĩ wonire tu from 17th of September British Airways nĩ cokete gũkakĩrĩa nĩ roka Kenya rĩu nĩ mararũgamĩte rĩambĩte kũrũgama rĩu maracokire gũkua passengers na kuwe mĩrigo no we have a new airline Air Lanka ya kuma kũrĩa Colombo Sri Lanka ĩroka rita rĩmwe wiki rĩu ĩroka maita maigana maũndũ nĩ maragĩra kwa mũthenya rĩ tondũ rĩngĩ no ũmenye rĩ nĩ ndege ta cigana ciũkaga Kenya hihi cia mĩrigo kana ta cia andũ ũguo Kenya Jomo Kenyatta ĩkoragwo na 72 different airlines 72 different airlines no landings every day nĩ kuma magana from 400 to 450 daily o mũthenya hakina wĩra mwega. Don't forget Jambo Jet nĩ gũka maita matano Mombasa alone Kisumu maita merĩ Eldoret maita merĩ Lamu rĩmwe ũguo so ndege ĩmwe nĩ kũradi maita maingĩ mũno about 450 to 400 to 430 per day nĩguo nĩcio ti wĩra mwega mũno na ciana ciakwa about about 34 students akwa marĩ Jambo Jet magĩka industrial attachment iyo ngwĩrĩa nĩ guaranteeaga the industrial attachment is a very important component tondũ wakorwo graduate if you have not done the industrial attachment which I guarantee no kire mino gwĩka atĩa ĩgorie rĩ Gakuu rĩ mũndũ no anyitithanie igĩrĩ nĩ hinya tondũ okothire class yajagia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 10 Monday to Friday koguo igĩrĩ nĩ ikũrema na kothio no nditũ ndũkamĩone ũguo don't forget the qualification ngwĩrire ya International Air Transport Association ne for every student of the world tau tũrĩ Kenya when you're doing an exam ũmũthĩ on our way South Africa South Africa, India, China, Japan, Canada, the US, Singapore, Dubai, they are doing the same exam to be awarded by the same exam body. Koguo ũgĩthaka nĩ ũkũgwa kĩgerio na cigoro nĩ ũcokere na ndikwenda ciana ciakwa igwe tondũ tũkũ lose premier circle membership yongwĩrire currently our pass mark is 93.75%. Na wagwa cigoro nĩkĩ hau ndinanyita tondũ it is the same exam fees all over the world. Koguo our shilling is a bit weak. Kuna $200 kule ithuĩ $20 nĩ mbia nyingĩ no kũrĩ mũndũ ũngĩ from a developed country ti mbia nyingĩ koguo ti wega mwana kũgwa kĩgerio tondũ wa kĩgerio nĩ mbia ũrate na no kana 97.5% of our students pass the exam koguo mbia itiũragĩra good ndũkĩreke wambe ũreherwo gatubia tondũ we wa gatubia thank you twambe twĩkĩria twacokereria tũgũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũratũma gũkũ studio twĩna Charles Gakuu mũrũgamĩrĩri mũrutani na tour guide wa miaka 29 arutaga wĩra ũyũ kũrĩa Air Travel Related Studies Center Keren Nairobi anjĩrire waiter mwega waiter ũyũ tũsava gĩtwarie kĩrĩa mũkawa waiter male waitress female ũrĩa ũĩ wĩra ũcio no ũthomeire okagĩra mwena wa njĩra wa ũrĩo yes all right yes angĩũkĩra mwena wa ũmotho ndathomeire gwa Charles exactly
Now those are international standards. Tita gũkũ kumaga. Thank you. Aya, good. Thank you muno. Ni twacoka na tuna Charles Gakuu wa cukuru ũgwĩtwo Air Travel and Related Study Center ikoragwo Karen gũkũ Nairobi, na ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. He mũrata wakwa wĩtagwo Karanja wa Ndung'u. Karanja wa Ndung'u no wa kũrĩa Gatanga Mũrang'a, nĩ mũndũ wa mĩkawa na irabu. Very nice. Na njĩra ekwenda chef ũthomeire wa Charles Gakuu. Excellent. No contact ngũmũhe. Nĩguo. Twaranĩrie. Mwaranĩrie. Nake yakwa yake twanjie tũtege ũcio. In fact ona tutanathiĩ mũno nĩ taciheane taheana contact icio. Okay, ngũheana contact igĩrĩ. Yes. Rĩtwa rĩakwa nĩ Charles Gakuu, Managing Director wa Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Kende mĩcokere 0721 380 590. Na nĩ iguire ngiuga nĩ thomithagia Kamau. Koguo no hũre thimũ ĩyo ũnjage. Nĩ ũkora Madam Faith Njeri. Faith Njeri nĩ my personal assistant. Rĩtarĩ kĩrathi nĩ akoya thimũ yakwa na nĩ akĩrĩ yake onake agĩnyitĩkana nayo. Nĩ 0722 66 9961. Faith Njeri 0722 66 9961. Tukena email, tukena website, no cio namba nĩ gũkũgaidira ũrĩa kwarĩria wega. Thank you. Ona tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũgũcokera. Very good, very good. Mũndũ tanaciona. Very good. He mũndũ wĩtagwo Senator Gĩcũgũma. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma no senator ya kĩrĩa rĩa kũrĩa gwitũ Ngogoyo-inĩ. Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma arauga wa he has provoked me to go back to Swahili Beach, Southern Palm Beach. No gwatarĩria mĩkawa ya Mombasa. Okay, nĩ mũbukĩre. Aiga niĩ kuno aigua thuti ya gũcoka kuo. Mene kũmateithĩrĩria. Aya, he mũndũ ngĩrauga I have enjoyed. I've really enjoyed the show segment on mathomo ma ũgendi na mĩkawa. Very informative. And your guest is truly passionate. Asante. Jerry in Kikuyu. Excellent. Jerry wĩkũrĩa Kikuyu. Nĩ moke mathome. Moke mathome fiu. Na rĩu rĩ twaririe ũhoro wa 1,000 Kamau o mũthenya. Nĩ atĩ tondũ kĩrĩ full boarding. Gwĩthie tũrĩ 100% boarding. No boarding itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Monday to Friday magĩthome. Weekend mũndũ kwenda kũinũka mũciĩ rĩ. No inũke tĩmũgirie. Weekend. No Sunday rĩ. No nginya acoke tũrĩa nake dinner. Tondũ Monday nĩ irathi. Maticokaga Monday, macokaga Sunday. Nĩguo tũruta wĩra mwega o rĩmwe